Itũra-inĩ rĩa Kĩhara wadi-inĩ ya Shamata, mũingĩ wa matũra matiganĩte ũgomanĩte nĩguo gũkenanĩra na thutha ũcio maratugwo na irio nĩ Minista wa Ũgendi na Nyamũ cia Gĩthaka Rebecca Miano. Minista Miano ahũthĩrĩte igongona rĩrĩ gũtarĩria mũingĩ makinya marĩa rũhonge rwake rũtacũkĩtie nĩguo kwandandũra mĩeke ya mawĩra na kũgacĩrithia rĩera rĩega kũrĩ aigithia rũhonge-inĩ rũrũ. Atĩ tũthondeke bũrũri witũ tũhote kũrehe ageni milioni 5 o mwaka. Rĩu tũraria haha rĩ tũkinyĩtie ageni 2.4 million. Koguo nĩ muona arenda ĩtuĩke double. No ngona ndaruta wĩra na kĩo, nyitĩrĩirwo nĩ andũ aitũ na mahoya na andũ arĩa angĩ othe tũrutaga wĩra nao. Target ĩyo tũgũkinyia na tũhĩtũke na gũtuĩke mwana ũrĩa waumĩte Ndaragwa nĩahotirie kũhingia wĩra ũrĩa ahetwo. Na ũhoro wa kũmenyerera nyamũ cia gĩthaka ona ũcio nĩ tũraruta wega, na nĩkĩo na haha twĩna KWS nĩguo kwagĩa maũndũ magathiĩ maka make sure nyamũ iraikara mwena wao na andũ mwena wao, gũtirĩ gũthumburana, nyamũ nĩciatuĩka cikĩrorwo wega na ciamenyererwo nĩguo tũgĩe na ageni aingĩ arĩa maroka kuona. Augĩte bũrũri ũrĩ na kĩoneki gĩa kuongerera namba ya agendi kuma milioni 2.5 nginyagia milioni 5 kũrĩa atũgĩrĩti ya Kenya nĩ ũndũ wa kũhĩmbĩria ũgendi wa thĩinĩ na makeyumĩria na njĩra nene. Na nĩ njũĩ marĩa thirikari ya President witũ William Ruto arĩkĩtie kũhingia bũrũri mũgima nĩ maingĩ. Nĩ tuonete ũhoro wa uchumi gũgatuĩka Kenya, uchumi wa Kenya nĩ wagĩrĩte nginya tũgatuĩka namba 6 Afrika yothe na maũndũ mangĩ maingĩ. Na mwathiĩ kwĩrorera barabara nĩ irakwo, kwĩ hĩndĩ ciakwamĩte rĩrĩa thirikari yokire, no rĩu wathiĩ matũra maingĩ ukona nginya barabara nĩ irakwo. Miano agĩtetera thirikari akiuga nĩ ikinyanĩirie tabarĩra cia ũkũria na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa atongoria angĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũrũgama na thirikari. Mutashikilia serikali yenye iko sahi, nĩ tũkũnyitĩrĩra thirikari ĩyo tondũ thirikari ĩyo nĩyo waziri aratũrutĩra kĩ, nĩyo aratũrutĩra indo nĩguo. Na ithuĩ tũtingĩcoka, tũtingiuma thutha kũndũ gũtarĩ na kĩ. Tunakuomba ukirudi Nairobi, cabinet ya kwanza uambie Kithure Kindiki, William Ruto, kwa vile tuliwapigia kura sisi wote, hawa mama wanataka women empowerment na hawa vijana wanataka youth empowerment. Hapo ni sawa? Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩhara Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.